Ikinya ria munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ria kunyita ugeni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga gwake mucii nirithiite na mbere kugathiririo. Atongoria makiuga ni ikinya riega hari gukindira urumwe na unyitaniri uria ukoretwo ukihunjio guku bururi-ini. Mubunge wa Bahati Kimani Ngunjiri hamwe na Atongoria Gikundi kaunti ya Naikuru maugite giki ni kionereria kiega kia wirutiri uria atongoria ya mari naguo guka ni kunyitithania muingi wa bururi ona kuhoreria rugari wa kiuteti uria ukoretwo kuo guku bururi-ini. Riria twakuonia kwa Ruto ri turakuona mwathina riira ri turona kiroto giaku kuria kirorete ni gia thayo na kunyitithania bururi uiku no tunyitithania andu acio ri matikae kugia na haro nayo menye atiriri kabagira kamwana na kariki kari thongo. Ideni rwa atongoria ya ni makomithitie atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya makiuga mamwe ma maundu mothi wa na mbere maria bakoretwo makiendekithia ni magwetetera wene handu ha maheane mateta mangiguna muingi wothe wa bururi. Riu mwakirira muno ri inywe mwena president umite kwanyu mwena ministers mumite kwanyu ureke twibanga maundu maitu na inywe mibanga manyu mwonge bagi nikira mukuona na kuure itu bagi nikira tukuna na guku ri gikuyu plus gikuyu niki gito gikuyu na tuige thayu na mumenya ria munaria uru na ku na tulembo maruta utai twega na ku mumenya ni thimura affect guku. Uhuru-ini wegi uteti wa mwaka wa 2022 atongoria maugite makanyita mbaru William Ruto gituri-ini kio president bakimugathiriria ta mutongoria uri na kioneki gia gutwarithia bururi na mbere. Gerifotera Kameme TV ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau.